Karibu Mankush TV. Thank you very much. Oro aku. Ndi na kauru. I. No thayo. Maundu maku ni mega. Muno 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 muno. Kwina mundu ugucogothete tumurage. Ngiguite ingire gukumenyithia. Ini. I. Riu ri. Mhm. Ndirira tucemanie. Ei. Ngori atiriri. Ei. Inwa koreria andu mendagia dawa cia miti thokoini na kuna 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 kwara mahuti. Ei. Mathire ko. Ya dwasio titheru because dimonaga. Mathire ko diui eno igwete hari mo athiete kuria maua maua dawa ira nacio igathira agithia mbocho tuku itwike dawa ehe aua andu manyue ehe ona mare ga kunyua mahune aiya mare ga kuhona mahune e tondu no irio niki gitumaga andu mecirie mudu aga wiragirwo ni kuhingura kanitha tondu kaingi meciragi andu ingi meciragia ati wira wa kuhunjia kana wa kanitha urutagwo ni mudu wagite wira ugakuruta na hihi gukonekana ta kwira ithi muno tare okwira andu rehei makarehe no matibenyaga ni kuri thogora no imandiko ma ngai moigite ni Jesu aragia kiuga mugunda wakwa ri magetha ni maingi no inyue rutwo ri inukai mohoe niguo nigetha nie ndumeagethi thiini wa mugunda wakwa niguo tondu mugunda ni wao ni wa ngai magetha ni mao ni ma ngai wakiingira mugunda wa ngai wanjie kugetha magetha ma ngai na nduri mwandike ni ngai mwene mugunda ndungutingihotekeka gutingihotekeka nikionaga riri kuri ahunjia ahuriku muno ehe no igati ni mwaki ni aragerio no ni nyenda kwira mundu utanathi kuhingura kigongona handu ri aborore kana ni wimwite wira ini ucio no thikiriria thauti yo wega aborore wa weru kana wimwite e maniguo tondu riu ri nikihingurirwo na ngai na nie ndi na bara nacio tondu ona ngai agiteithia cikeige ukira irabu ri niguo wega ni horo ama no ni utwikaga challenge ni irabu ngari ikoragwo ipakitwo nja nginya ukoragia kamendagia johi noru ndiranyita ugacoka ugathiĩ makanitha ugakorwo no mwithikiri wa pasta utiranitio haria kamutike hau kamuti-ini na hau nja hakaihura makinya tondu andu aria mekuo ri meguka ta thuraku ndu kau ni kanduraga ni kandura tondu no ngigeraga ta riu gwitu kuria Blue Spring ri ndui ni gukihitukira guku tondu riu ni ndaima gukugia gwakwa gitathuru ri niguo ngeraga muthaiga ngambata ngathiĩ uguo ringi ugithiĩ kesha nu ndi twiraga guthiĩ kurugia mwaka Blue Spring ngihingiririo haria kuiva ndaikaria hau ndagika thate ngari ikiheo parking ni andu a kanitha ngicoka gukinya kanitha-ini ri ondu guo wahingiririo ni andu a kanitha magithiĩ kesha maraingira kuiva ini ehe ngiingira kanitha-ini ngikorwo ni kuihuru biu ehe no ndarora nja ri ngari itiakinyite 50 na kuiva ri mapakite nginya barabara guku nja niki wonaga tari ki githiaga na mbere niki kiuru tondu ni kwagiire mutugo wa kurumirirwo na kwenda gwika ta andu aria angi no gakoraga atiriri mundu uria wi kanitha-ini ri ehokete ngai no akaremwo ni gwika undu uria wagiriire ni gwikwo arongoreirie o ngai wiki na ngai arauga ni arenda witikio kumanite thutha na ciiko ngwenda gukwira atiriri kamwana karaya pastor waweru sorry ndagwite kamwana karaya it's okay wi baba ngwenda gukwira atiriri ahonoki ta ni mamenye kuruta wira na moko mao exactly tondu aingi ri mategemeire kuhoerwo na miracle makirega wira ni maregire wira na ngai arathimaga ki
wira wa moko wira wa ki wa moko wa moko na honoki ni maregire wira maturaga maruine e father in the name of Jesus dreda grigine na dmeraga ngai agikuharukiria besa kuma matuine we na ngai ndamutwara central tema he central police station todo besa yakanya itondekagirwo matuine itondekagirwo thika rodi ni kambuni etagwo dararu Hedwe niguo. Nacionekaga ni mundu urutete ki? Wira. Ahonoki rutai wira. Iyo twiraga besa cionekaga ni mundu arehagwo ki? Money is a reward after solving somebody's problem. Wow. Solve somebody's problem. You get money. Good. No tiga gutira waete moko iguruka ye ikurukia bia. Ndange ikurukia. Matu ni gutithondekagirwo bia. Nema. No shoki omere. Gaida ikaraga matuini. Niko bobire matuini. Atana miomba ikaraga ku. Bethe we tondu ri. Ngai ikaraga ngoroini citu. Ini. Riu ri ngoro ina uiru ri ihurite mwitio ri ihurite uhahanyi ri ihurite unugu ri. Ngai egucoka ikareha. Unugu no waho. Nika ni ruri mirwa tereza. Ehe. Ndira kunyita ukiuga unugu ndira. Ni ruo rurakoragwo na ruo. Exactly. Nona. Na ndadu adamera moke Bruce Spring de mafundithie Bible study. Mamenyema. Mamenyema. Imakuri. Na mamenyema ri tikurio kumakuro koboini ni ma iyo mamenya. Ni ruto ikuraga mundu ki? Ukoboini. Ya, ukuragwo ukoboini ni ma iria uwi. Na gitoi. Kimenyaga kieru. O akiraragia kiria kingijira. Kitiathi. Gitiathikira radia kire kingira ehe na todo todo doere unie mrathi mujikitie ja generation irathi jikitie ja ni kukuri no ni nyedira tika wira ini ni wathi wakora wathi wakora no ni ni ende thamithitie andu wega eh wega ehe ni ndi gothaga mutongoria ona gwa kwa Bruce Spring dona mundu ena keheo niguo ni hurutagira keheo kiu ima keheo kiu kinyaga kura akura akanjeherera niguo itondo waho na mundu atindaga thibitari asa ona hari kiugo twiraga ati ungiona mundu wathire thibitari kuria kinyata agithondekwo na akihona aitho agikara nena ne ahotete kwirihira biru thagatho agikara ro ari ohagura mukoragu akira indu wa ati utwiraga no nginya gikorwe na thina wa meciria thina wa meciria na rungure kaundu kamona ro ndukanere mundu ndigire mundu ono ngithi thibitari wi murwaru ukome ndagitari okarucini akore tondu wi mundurume akore ni ukirite mundu ayago rutha hau gukira riu andu ndathii uguo ndora gwaku kanitha-ini ri haru gwaku kanitha-ini ri ukaroraga uria wokira ukamwira kaiguigurire kanitha ando a mugukugianira hau to ni oki niguo ni okira ni okira ungithii thibitari ukome ndagitari akore maguru mahumbukite maguru ndwihumbirite rukiga nikigucirie macuka